Thutha wa gukwama kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, rĩu waki wa barabara ya kuma Juja Farm guthie Athi, Komo na Muthia inyitithanie barabara ya Garissa Thika nĩ ũcokereirie. Mwene kandarathi agĩtungumania kuhitana na mahinda ma kũrĩkia barabara ĩno nginyagia Athi mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Irakwamĩte o ta kũrĩa ma contract marĩa mangĩ mothe marakwamĩte tondũ wa wagi wa mbeca. Twĩna ngatho cia mwanya especially gwĩ thirikari tondũ wa gũtambũra umuhimu wa barabara ĩno na gũcokereria waki wayo. Barabara ĩno yaheanĩtwo contract ya kilomita 25 ya kuma harĩa handũ hetwo hegwĩtwo free water. Aikari makiuga barabara ĩno ndĩgerekaga mũno makĩria rĩrĩa kwaura. Na rĩu nĩtũrona barabara ĩno nĩ ĩgũtuĩka Juja Farm super highway kũringana na ũrĩa rĩu ĩkũrĩka. Rĩu nĩtũkenete mũno na tũgacokia ngatho. Na rĩu tũtigũcoka kumĩrio nĩ ng'ombe, rĩu tũrĩkuagwo nĩ ma super metro na mabathi marĩa mangĩ tũrorete ya Nairobi. Nĩtũkenete. Bara ĩno ĩkoretwo ĩ njũru rĩrĩa kwaira. Ndĩgerekaga, nĩ ndoro na marima. Ona andũ a nduthi matingĩthiĩ. Nĩwaigua na wĩna mĩrigo. Rĩngĩ nĩ ngari nĩ yarega gũthiĩ, rĩu no ũcaririe gĩkari kĩu kĩa gĩthi gĩkururagio nĩ ng'ombe. Rĩu marenda waki wa barabara ĩno ũhanyũkio na ndũgakwame rĩngĩ ta na hau kabere. Na nĩ tũrahoya barabara ĩno ũguo ĩrathiĩ na mbere ĩthiĩ rĩkĩte ndĩgathiĩ ĩhanĩte gũkwama handũ. Ithuĩ no tũhoe ĩthiĩ inyitane na Garissa Road. Tondũ ithuĩ tũgĩũka gũkũ twakuagwo na pick up. MCA wa wodi ya Karimoni Godfrey Waiyaki Mucheke akiuga barabara ĩno nĩ gũcenjia ũthiũ wa matũra ma Juja Farm na mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Barabara ĩno wa mbere ona no ĩgũtũteithia mũno tondũ ngugĩte kwĩna arĩmi arĩa marĩmaga na gũkũ njũĩ-inĩ. Koguo ũrĩmi wao ndũgũcoka kũrĩra barabara atĩ nĩ kurire. Nĩ kũhũthia ũrĩmi witũ ĩkĩhũthagia mũtũrĩre ya arĩa mathiaga wĩra Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Tirita rĩmwe ona ti merĩ aikari a Athi manarũrũngana kumana na gũthũka gwa barabara ĩno, no rĩu makaya mao maya gũkinya mũthia kuona barabara ĩno nĩ yambĩrĩirie gwakwo kuma taũni-inĩ ya Juja Farm ĩrorete Athi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Athi, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.